One Kenya Alliance gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Rĩrĩ rita rĩa mbere marauha aikia a kura gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri marĩ hamwe kuma rĩrĩa Karua atuĩkire mũnini wa Odinga, makĩnyitanĩra na mũgithi wa aini a gĩtarũ gĩkĩ. Kuha aikia a kura a Murang'a ya mũhuro kuma icigo cia ubunge cia Gatanga, Kigumo, Maragwa na Kandara. Wengine walikuwa nasema tio baba hawezi kupanda milima. Ati baba hawezi kupanda milima. Niliwaambia mimi nitachukua tingatinga kupanda nayo milima. Lakini sasa Martha ameshika mkono yangu pande hii, napanda milima. Nakwambia wale jamaa, itawezekana. Inawezekana, sio? Odinga erĩire aikari a gĩtarũ gĩkĩ arĩa aingĩ ao mehokaga ũrĩmi atĩ thogora wa ũrĩmi nĩ ũkahũthio nĩ thirikari yake athurwo. Tutasaidia wakulima kwa upande ya vifaa vya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na tena kwa upande ya soko, ili wakulima wetu wawe wanacheka. Sawa? Timu nemwe ĩrĩa timu ya kuaminika ni moja, sio mbili. Na ni timu Azimio, kinara wake ni Raila Amolo Odinga. Ile fertilizer tunatumia na ile vifaa vingine vyote tutahakikisha serikali imefanya subsidy. Ndio bei ifanye nini? Iende chini, mkulima apate pesa. Tunataka mkulima awe na pesa mkononi. Tarehe ile 9, 70% ya Mkikuyu atakuwa kwa baba. Mafomu ni baba na niĩ no nga ndĩndamũhĩngĩca. Nĩ ndĩndamũhĩngĩca. Andũ aitũ nĩ tũthiũrũkĩte bũrũri wothe wa Kenya na tũkona Kenya yothe ĩ thutha wa mũthuri ũyũ. Oho ongereire atĩ biacara iria andũ aingĩ a Murang'a na gatagatĩ ka bũrũri moĩkaine nacio nĩ ikabacĩrĩrwo nĩ thirikari yake na kũhe ayuthi ngombo itarĩ maciaro cia kwanjĩrĩria biacara arĩ njĩra ya gũtura mawĩra. Viwanda tutajenga ya kusaidia watu wetu kufanya ile kitu inaitwa value addition kwa bidhaa ambayo inatoka kwa mashamba yetu na madini, ili vijana wapate ajira sawa sawa. Unjui wega na nĩ ũĩ mũthuri ũyũ atũraga akwaragĩrĩria ona tũte thirikari-inĩ tondũ onake ndakoretwo thirikari-inĩ mĩaka 10 no wigague mĩgambo itũ tũgĩkwarĩrĩria. Rĩrĩ tũtigũkorwo nja nĩguo, na nĩkĩo twĩna baba na mama na mũtigetĩkĩre kũhenio. Odinga augĩte atĩ nĩ agatwarithia na mbere tabarĩra cia thirikari na makĩria cia waki wa barabara iria itagakorwo irĩkĩte President Uhuru Kenyatta agĩtiriha wathani wake. Vile vile gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga itarudi chini, bei ya sukari itarudi chini, bei ya mafuta taa itarudi chini. Sawa sawa? Mko tayari kutembea na sisi? Tayari ngapi wako tayari? Nione kwa mkono tena. Sio kazi tu tunatafuta, shida zenu zimeandikwa kwa roho zetu. Na tukakubaliana ati kura zote tarehe 9 mwezi wa 8 tutakoza nani? Raila Amolo Odinga. Odinga aririkanĩtie aikari a Murang'a atĩ thirikari yake ĩgakuhĩrĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi harĩ mũingĩ na kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ndani ya siku 100 baada ya tarehe 9, wale walimu wote ambao wamefuzu na wako nyumbani wataajiriwa wote warudi kufundisha katika mashule yao. Na wanawake sasa tuko ndani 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 ya uongozi Kenya. Na kwĩ Uhuru angĩtũhĩtithia. Si Uhuru anajua Ruto sana na anajua baba sana na alituambia tukae na nani? Odinga agĩcokereria kambĩini ciake cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya na kwanjĩrĩria gũkũ Mount Kenya ĩno ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Murang'a. Augĩte atĩ arĩ na mwĩhoko makĩria ma aikia a kura 650 a Murang'a nĩ makanyita mbaru thabarĩ yake ya gũthiĩ thingira wa iregi mũthenya wa rũciũ Juma, agĩtanywo kuha aikia a kura a kaunti ya Meru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuma gũkũ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President William Ruto ni atongoretie batoni ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ cia Kakamega na Bungoma kuria oretie aikari gugatigirira mweri-inĩ wa kanana ni mamahe tigiti wa kuingira thingira-inĩ wa iregi. Agĩkayũkia wathani, Ruto nĩ eranĩire gũgatigĩrĩra nĩ etha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa aikari a Bungoma na Kakamega makoretwo makĩgerera na gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinya matũũra-inĩ. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno. Kaunti-inĩ cia Bungoma, Vihiga na Kakamega nĩkuo munini wa President William Ruto atongoretie kambĩini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza akĩgeria kuongerera kura cia kuma ithũĩro rĩa bũrũri gĩkabu-inĩ gĩake. Ndereti ĩrĩa ĩhĩrĩirie mĩcemanio-inĩ yake nĩ ya kũriũkia iganda cia cukari cia Mumias na Nzoia iria igĩte won na iyũkia wathani, akamba kũrĩha mathirĩ marĩa matũmire cigwe na gũtigĩrĩra nĩ cieyũkĩrĩria rĩngĩ nĩguo igune mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri ũrĩa wĩkĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa igwa. Tuliondoa madeni ya serikali, lakini ikabaki madeni ya makampuni. Mimi nataka nitangaze tukiwa hapa Mumias leo, serikali ya Kenya Kwanza sio ya kwamba tutaondoa madeni ya serikali peke yake, hapana. Hata ile madeni ya mabenki serikali ya Kenya italipa, ndio kampuni ya Mumias irudi iwe ya wananchi hapa. Ruto augĩte nĩ ihinda Kenya magarũrĩre na mahe kanya atongoria arĩa moĩ ruo rũrĩa maragerera kumana na thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Mnafikiri ameenda kumuunga kwa sababu yenu? Ameenda kuwaunga, umeungana mikono kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi. Wewe kijana wa hapa Mumias hauko kwa hesabu ya hawa majamaa. Tarehe 9 ukiangusha kura yako unateremusha bei ya unga. Ukiangusha kura yako unateremusha bei ya mbolea. Ukiangusha kura yako unateremusha bei ya mafuta. Tangu tupate uhuru, ndugu zangu, hatujawahi kuwa na ile vizanga tunaona saizi. Ikiwa sisi tumekuja pamoja kwa sababu hatutaki utapeli, hatutaki watu wa kutusumbua, tunasema mtuunge mkono because what we have decided is good for the country. Atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ rungu rwa Kenya Kwanza nĩ morĩtie aikari gũtigĩrĩra atongoria arĩa magathura nĩ arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno nĩguo makahota kũrutithania wĩra na gũtungatĩra mũingĩ marĩ hamwe. Na tumesema siyo masilahi ya Musalia wala ya Weta, ni masilahi ya vijana wetu. Ndivyo tumewaambia, tumeweka mkataba ya 30%. Tukiwa katika serikali, it is for the benefit of our children. Na kwa hivyo ndio unaona katika mazungumzo yangu yote, katika vitendo yangu yote, sionyeshi kiongozi yeyote Mluya madharau. Na mimi naomba tafadhali watu wangu wa Mumias, mpigie timu ya Kenya Kwanza kura. Mkipigia William Ruto, mnapigia Cleo Malala. Mkipigia William Ruto, pigieni ndugu yangu Boni Khalwale kura. Muthenya wa rũciũ, Ruto na batoni yake matanyĩtwo gũgatuĩkania kaunti cia Narok na Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩmateanĩirie mateta ma aruna ao a chama cha kazi na Tujibebe wa Kenya arĩa marakaya nĩ gũthutũkanio hĩndĩ ya kambĩini cia ngwatanĩro ĩno. Mũtirithia wa mũnini wa President Rigathi Gachagua hĩndĩ ya kambĩini kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na atongoria angĩ maugĩte kĩrĩa gĩkwendia mũndũ nĩ ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgathurana. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria, atongoria mathiĩte na mbere na kũmathĩra mũnini wa President kura makiuga nĩwe ũgakũra bũrũri ũyũ kuma thĩna-inĩ. Mũtongoria wa kĩama gĩa Tujibebe William Kabogo na wa chama cha kazi Moses Kuria magomeire mĩcemanio ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wao gũtarĩria kĩrĩa maugĩte nĩ mũthutũkanio kambĩini-inĩ cia ngwatanĩro ĩno. Thigithigi iria ciĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩini cia ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu Igĩtongorio nĩ mũtirithia wa William Ruto Rigathi wa Gachagua nĩcio ciarĩire kĩharo kĩa macokio ma atongoria matiganĩte arĩa mateanĩirie makaya ma Kuria na Kabogo. Mweke hiyo mabango chini. Hiyo haisaidii nyinyi kuinua hiyo mabango. Hakuna kitu inasaidia nyinyi naye. Weka hiyo mabango chini tuendelee na mkutano. Tunaomba viongozi hapa Kiambu, wewe kama uko na maneno yako, panga mkutano yako, ukuje useme maneno yako. Mikutano yetu ya UDA ni mikutano ya amani na sisi hatutaki mambo mingi. Nitoiguithania. Makosa yangu ndio mnaona watu wanatafuta wa matangi kila mahali kutafuta vijana ya kunikoroga na kukoroga mikutano zangu, ni kwa vile wanaogopa ya kwamba sera zangu zinapita zao. Hata hii kiti ya gavana ya Kiambu, hakuna mtu ataitisha kiti kwa njia ya fujo na kupiga watu risasi. Hakuna, hakuna. Kuja utuzie sera zako, tununue sera. William newe dereva. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kwendia arĩa othe marahũranĩra iturwa na kĩama kĩa UDA arĩa magwetete ta thigari cia Ruto matũũra-inĩ. Nĩ mũgũtũthurĩra jeshi tondu tũngĩaga andũ aitũ maũndũ maitũ matingĩtũngana, no nginya tũmũrie na gĩtĩo twĩnyihĩtie mũtũthurĩre mũmbunge wa kĩama gitũ wa gũtũteithĩrĩria mbunge. Nĩ mũkũmũthura? Tũrathima thuti ya UDA kuma president nginya MCA. Ũguo nĩguo mũrauga? Kwa viongozi wetu wote wa Kiambu, tuwe ni watu wa kufanya siasa ya amani. Usilete damu, usilete maafa Thika na Kiambu. Mimi nimejulikana na kampeni ya Boy Child na ninaomba serikali ya bottom up, tukiingia tunawaambia ya kwamba lazima vijana wetu watoke kwa barabara. Mwahu ũyũ wa atongoria ũrĩa ũhungurĩte matũũra-inĩ matiganĩte ma icigo cia ũmbunge cia Ruiru, Juja na Thika taũni ũhutĩirie mũingĩ mamwe ma mwega marĩa marĩ kĩondo-inĩ kĩaguo kũrĩ Akenya, hamwe namo gũkĩria ũtonga wa bũrũri kũgerera mũbango wa bottom up. Wacha tufanye hiyo Kiambu People's Bank ndio nyinyi muwe munaona pesa yenu iko wapi. Mtu akipatiwa tenda hapa Kiambu, hautauliza ni ya pesa ngapi, utakuwa ukienda pale unaona. Tutaweza kutengeneza mahospitali, tutaweza kuweka street lighting na turaiguana. Makigerekania na arĩa maracindana nao kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi, atongoria aya maugĩte mwena-inĩ wao nĩguo gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩrũmbũyagio wega na Rigathi wa Gachagua nĩwe mũthigari wa mbere gũtigĩrĩra maũndũ ma gĩcigo gĩkĩ nĩ mahingio rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ mũkũnjĩhokera rũrĩrĩ rũrũ rwitũ? Nĩ mũĩ thirikari-inĩ ya William Ruto nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire na ndĩmwĩre andũ aitũ thirikari-inĩ ya Ruto maũndũ manyu ndĩmaroraga ta iria rĩrĩ riko. Kura tunaweka mahali tunajua tuko na matumaini ya kesho. Ama ni aje watu wetu wa Githurai? Ndũgamano ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ndĩgirĩtie mũtirithania wa William Ruto Rigathi wa Gachagua gũtongoria mũgithi wa kũmũhoera kura kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa athiĩte na mbere na kwendia thuti ya UDA ĩrĩa augĩte nĩyo ĩgatuĩka itugĩ cia bata thirikari-inĩ ya William Ruto angĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid.